Nyũmba ya John Kĩhangũrũ yatharĩkĩirwo mĩeri 2 mĩhĩtũku, ona gũtuĩka arangĩri a nyũmba yake nĩmahotire kũraga arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ, na kũrĩa ũmwe akuire hau hau, gũkũ ũngĩ agĩthara na nguraro cia mĩguĩ na thutha ũcio agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ. Ona thengia ya ekwĩrwo ya kũragwo no matigire Kĩhangũrũ na nguraro mwĩrĩ-inĩ wake, na thutha wake kwamũkĩra ũrigiti nĩahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Bahati, na ona thengia ya ikinya rĩrĩ ndarĩ ona kĩhoto gĩake. DCIO wa Naikuru ndĩmwĩre atĩ nĩ twandĩkithirie statement na tũgĩtaũra riboti nginya cia P3. Kũringana na Kĩhangũrũ, thutha wa ciumia 2 nĩatwarire mbica ya ekwĩrwo arĩa matharĩkĩire nyũmba yake na indo ingĩ iria ciabataranagia arĩ ta njĩra ya wĩira ya ũrĩa gwathire na mbere. Tũkĩheana itũmi iria ciothe kĩngĩtũma mamenyeke na tũgĩtwara thigari ciake nginya kũrĩa guothe mĩkora ĩno ĩkoragwo. No kuma hĩndĩ ĩyo twamatwarire nginya ũmũthĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wanyitwo. Na mũtino nĩ atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa twamatwarire mũthenya ũyũ ũngĩ matiacokire kuoneka. Rĩu Kĩhangũrũ nĩamenereirie cibũ wa itũra rĩao Muthoni Mutuku hamwe na county commissioner nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ndeto ĩno thengia wa cira gũkorwo igoti-inĩ. Thutha wa thikũ 2 nĩguo mĩkora ĩno yacokire gũka. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ kũrĩ commissioner wa Naikuru, ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, cibũ ũyũ wake nĩwe menake mabangĩte mũcemanio, tũcemanie wabici-inĩ yake. Kĩrĩa kĩngĩtũma cibũ ũyũ na ena thigari angĩkorwo he ũndũ mendaga gwĩka rĩ, nĩkĩ kĩagiririe moke gũkũ onakorwo nĩ thigari moke nacio. OCPD wa Bahati Edward Wafula nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩahũrire riboti ya tharĩka ĩno na kũrĩa augĩte ekwĩrwo aya nĩmarethanwo nao nĩ borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara.